Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mbũgua, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na Bible study ya Gĩkũyũ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩruta ũhoro wa kũguũrĩrio 19, na nĩ ũndũ ũcio nĩndĩrakũnyita ũgeni mũno, na rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria na mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda kwĩruta ũhoro wa kũguũrĩrio 19, na nĩtũrakũhoya ũtũtũmĩre Roho waku Mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũkũigua tũmamenye na twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũcoka kwa Jesu. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrĩa tũkoretwo tũkĩruta nĩtũrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, na rekei twĩririkanie maũndũ manini. Kũguũrĩrio 16 yaragia ũhoro wa matũhũhũ 7 ma kũrigĩrĩria. Kũguũrĩrio 17 ĩkaria ĩgatũtaũrĩra Babyloni no. Kũguũrĩrio 18 ĩtũmenyithagia ũhoro wa ituĩro rĩa Babyloni. Nayo kũguũrĩrio 19 ĩtwĩraga ũhoro wa gũka kwa Jesu kũiyĩra mũhiki wake na nĩwe kanitha. Ririkana, Babyloni mũmaraya nĩ papasi ya ihinda rĩa mũico. Na papasi ya ihinda rĩa mũico nĩ indo ithatũ inyitanĩtio: ũhoi mĩhianano, ũprotestant na ũgathoreki itukanĩtio. Ũhoi mĩhianano ũgoka na Christmas, ũgoka na kiumia, na ũgoka na magongona mangĩ maingĩ ta Easter. Ũprotestant naguo ũgoka na ciama na maroho mathũku. Naguo ũgathoreki ũkarehe mitha, ũbatithio wa maheni, kũbatithia ciana, morutani ma irĩhĩro, morutani ma ũtatũ mũtheru, Bikira Maria na umbũri. Ũguo papasi nĩ maũndũ macio matatũ manyitanĩtio: ũhoi mĩhianano, ũprotestant na ũgathoreki. Babyloni mũmaraya nĩ ũtongoria wa kanitha wa Catholic, na nĩguo tũreta papasi. Nĩakageria kũhũthĩra ciama na morirũ, no ndakahota kũgitĩra mothamaki marĩa 10 kuma kwĩ matũhũhũ. Mothamaki mau nĩ makarakara na mamũherithie na matigane nake, no ihinda rĩa kwĩrira rĩgakorwo rĩrĩ thiru na mũrango wa tha ũkahingwo. Mahinda ma kũrigĩrĩria Babyloni nĩagatuĩrwo cira. Kũguũrĩrio 18 mũhari wa 8 harĩkĩrĩirie na kuga nake nĩ gũcinwo agacinwo na mwaki athire. No tũringithanie kũherithio gwake na ihera rĩa mwarĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũngĩahũrire ũmaraya acinagwo na mwaki. Tareke tuone thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 21 mũhari wa 9. Ningĩ mwarĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ona ũrĩkũ angĩgwatia thahu ethũkie we mwene akĩhũra maraya, nĩareheire ithe thahu, mũirĩtu ũcio nĩ gũcinwo agacinwo na mwaki. O ta ũrĩa mũirĩtu wa mũthĩnjĩri Ngai acinagwo na mwaki nĩ ũndũ wa kũhũra ũmaraya, noguo Babyloni mũmaraya agacinwo na mwaki ihinda rĩa kinya. Babyloni agatuĩrwo cira nĩkĩ? Tareke tuone ũhoro ũcio thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 mũhari wa 9. Nao athamaki a thĩ arĩa marahũraga maraya nake na magaikarania na mũcanũko hamwe nake nĩ kũmũrĩrĩra makamũrĩrĩra, makĩmũgirĩkagĩra, makĩrorera ndogo yake akĩhĩa. Marũgamĩte hanene nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩnyarirĩko gĩake, makiugaga iya itũũra rĩrĩa inene iya, Babyloni itũũra rĩrĩa rĩa hinya amurĩ, orotha o ĩmwe ituĩro rĩaku rĩrĩ gũkinya. Makiugaga iya itũũra rĩrĩa inene, mũciĩ o ũcio ũrehumbaga nguo cia tama wa gatani na cia rangi wa ndathi na ndune ta gakarakũ, na ũkegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro ona twa ruru. Nĩkĩ kĩratũma Babyloni
atuĩrwo cira. Tareke tuone thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 mũhari wa 17. Amurĩ orotha o ĩmwe ũtonga ũigana ũũ ũrĩ kũharagana. Mũkenererei we igũrũ rĩrĩ, na inyuĩ arĩa amũre, na inyuĩ atũmwo, na inyuĩ anabii, amu Ngai nĩarĩkĩtie kũmũtuĩra akamũrĩhia nĩ ũndũ wanyu. Kũguũrĩrio 18. Nĩkĩ kĩratũma Babylon atuĩrwo cira? Amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Nyita hau. Kũguũrĩrio 18 mũhari wa 24. Na ningĩ thĩinĩ warĩo nĩkuo gwakorirwo thakame ya anabii na ya andũ arĩa amũre, ona ya andũ arĩa othe manakĩũragwo gũkũ thĩ. Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 2. Amu matua make no mama na no ma kĩhoto, amu nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake, na nĩamũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake. Babylon, mũmaraya ũyũ mũnene, agatuĩrwo nĩ ũndũ wa gũthũkia thĩ na ũmaraya wake, agatuĩrwo nĩ ũhoro wa mĩthaiga yake, agatuĩrwo nĩ ũndũ wa thakame ya anabii na ya andũ arĩa amũre. Mũmaraya ũyũ ti Babyloni, nĩagacinwo na mwaki. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 kwambĩrĩria 1 nginya 6, nĩũkuona kũherithio gwake. Ahotani kũguũrĩrio 19 kwambĩrĩria 1 gũthiĩ 6 nĩ harario ũhoro wa ahotani makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga haleluya, nĩ tondũ Babyloni nĩatuĩrĩirwo cira. Ririkana, Babyloni mũmaraya ũrĩa mũnene, nyina wa maraya, nĩ kanitha mũgũu, nayo ndibei ya ũmaraya wake nĩ ũrutani mũhĩtanu. Nĩngũthoma kũguũrĩrio 19 mũhari wa 1 nginya wa 3. Thutha wa maũndũ macio ndacokire kũigua ta mũgambo mũnene wa kĩrĩndĩ kĩingĩ igũrũ ũkiuga, haleluya, ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ. Amu matua make no mama na no ma kĩhoto, amu nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake, na nĩamũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake. Magĩcoka makiuga rĩa kerĩ atĩrĩ, haleluya, nayo ndogo yake ĩgũtũũra o yambataga nginya tene ona tene. Kũguũrĩrio 19 nĩ ũhoro na njĩra nguhĩ wa maũndũ marĩa magekĩka hingo ya kũrigĩrĩria. Arĩa etĩkia, ũngĩthoma kũguũrĩrio 19 mũhari wa 1 nginya wa 6, haratwĩra atĩ arĩa etĩkia nĩ makahotana. Mũhari wa 7 nginya wa 9 hagatwĩra nĩ gũgakorwo na gĩkeno ũhiki-inĩ wa gatũrũme. Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 11 nginya wa 15 hakoiga Jesu nĩ akaiyĩra mũhiki wake ũrĩa arĩhĩire thogora wake. Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 17 nginya 21 naho hakoiga nyamũ Babyloni na arũmĩrĩri yao nĩ magaikio icua-inĩ rĩa mwaki. Andũ aingĩ nĩ makaheneka nĩ ũrutani wa maheni, ciama na anabii a mathara, na nĩ magekĩrwo ruoro rwa nyamũ na mahoe mũhianano. Jesu nĩatũheire mũkana hihi atĩ nĩ gũgakorwo na ũgwati ta ũcio. Thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa 24 na 25 hatwĩraga atĩa? Nĩ ũndũ nĩ gũgokĩra makristo ma maheni ona anabii a maheni, nao monanie ciama nene na morirũ, nĩguo mahĩtithie ona arĩa amũre angĩkorwo ũguo wahoteka. Atĩrĩrĩ, nĩ ndamwĩra o mbere. Mũhikania nũ? Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 11. Na nĩ ndonire igũrũ rĩhingũkĩte, na nĩ atĩrĩ, kwĩ mbarathi njerũ, na ũrĩa ũmĩhaicĩte wĩtagwo mwĩhokeku wa ma, nake atuaga cira ona mbara akaruta na kĩhoto. Tũrona Jesu agĩũka kũiyĩra mũhiki wake, na nĩwe kanitha.
Ũgĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 50:3 hatwĩraga, Ngai witũ nĩ gũkaroka na ndekira, mbere yake nĩ mwaki ũrarambia, na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Thoma Mathayo 25:6 hoigaga, na ũtukũ gatagatĩ gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩ, mũhikania nĩ mũku, umai mũmũthaganie. Ũguo Jesu niwe mũhikania na nĩokĩte kũiyĩra mũhiki wake, na niwe kanitha. Mũhiki nũ? Anja nĩ atĩ itũũra rĩa Jerusalemu njerũ na arĩa magakorwo thĩiniĩ nĩ wa theru ake nĩo mũhiki wa Kristo. Nĩngũthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21:2 na thome 9 na thome 10. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Gũgĩcoka gũgĩũka mũraika ũmwe wa arĩa mũgwanja marĩ na mbakũri iria mũgwanja, arĩa ni makuĩte matũhũhũ marĩa mũgwanja ma kũrigĩrĩria, nake akĩnjarĩria akiuga, ũka na gũkũ ngakuonie mũhiki, o we mũtumia wa gatũrũme. Akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho, akĩnginyia kĩrĩma-inĩ kĩnene gĩtũgĩruma, akĩnyonia itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai. Mũhiki wa Kristo nĩ kanitha ũrĩa mwĩhokeku. Kanitha-rĩ nĩguo mũhiki wa Kristo. Tareke tuone thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 11:2, amu nĩ ũiru ndĩraigua nĩ ũndũ wanyu, ũiru umĩte kwĩ Ngai, tondũ atĩrĩ, nĩndatigire kwagĩa kĩrĩko atĩ mũhikio nĩ mũthuri o ũmwe, nĩguo ngamũrũgamia mbere ya Kristo ta mũrĩ mũirĩtu mũthingu. Kanitha nĩguo mũhiki wa Kristo. Tareke tuone ũhoro ũngĩ wĩ thĩinĩ wa Isaia 54:5, nĩgũkorwo ũrĩa wakũmbire nĩwe mũthuri guo, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova, mũnene wa ita, ningĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe mũgũkũũri, nake arĩtagwo Ngai mwene thĩ yothe. Aefeso 5:25-33 hagatwĩra atĩa, inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo nake endire kanitha, akĩya kwĩneana nĩ ũndũ waguo. 26, nĩgetha awamũre aũtherie, nĩ kũũthambia, gũthambia kũrĩa kwa maĩ hamwe na ũhoro. 27, nĩgetha ahote kwĩrehere kanitha wĩriri ũtarĩ na kĩmeni kana handũ hagũtharu kana ũndũ ona ũmwe ta ũcio, no ũtuĩke mũtheru na ũkaaga kaũgũ. Tũthome mũhari wa 32. Ũcio nĩ ũhoro wa hitho wĩ bata oma, no ngiuga ũguo-rĩ, nĩ ũhoro wa Kristo na kanitha ndĩragweta. Kĩhikanio gĩa gatũrũme. Tũrona ũhoro wa kĩhikanio gĩa gatũrũme thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19. Ibuku rĩa Kũguũrĩrio rĩringithanagia gũcoka kwa Jesu no hiki wa Ahibirania a tene. Ũnyite ũguo atĩ Kũguũrĩrio 19 kwambĩrĩria 7 nginya 9 rĩringithanagia gũcoka kwa Jesu no hiki wa Ahibirania a tene. Tareke tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 kwambĩrĩria 7 nginya 9. Nĩtũkenei tũcanjamũke mũno na tũmũhe ngatho iria imwagĩrĩire, tondũ kĩhikanio gĩa gatũrũme nĩ gĩkinyu na mũhiki wake nĩ arĩkĩtie gwĩthagathaga. Nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru, amu tama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa amũre. Ngĩcoka ngĩrwo, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa metĩirwo iruga rĩa kĩhikanio gĩa gatũrũme. Agĩcoka ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, icio nĩ ciugo cia ma cia Ngai. Akorwo nĩ kũrĩ iruga ũtagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩra, nĩ iruga rĩa kĩhikanio gĩa gatũrũme. Tareke twĩririkanie
mutugo wa uhiki wa Ahibirania wahanaga atia? Mutugo wa uhiki wa Ahibirania ri wahanaga atia? Uhiki wahuthiire gwikwo ni andu ethi a miaka kuma 13 nginya 19. Ithe wa muhikania niwe wathuraga muhiki na akabanga ruracio. Muiretu ekwao nioragio kana nietikira mwanake ucio. Etikira, muiretu na mwanake ucio matanamba gutuma ndugu, o umwe wao ambaga kubatithio akarindwo mai-ini niguo matherio. Ni handikagwo marua ma kuhikania nimo ketuba, na masainagwo ni ithe wa muiretu na muhikania. O mundu ni aigaga kopi yake nayo iri ingi ikaigwo thunagogi-ini. Muhikania ni aheaga muhiki iheo, naruo ruracio rukarihwo, na kuma hindi iyo muhiki ucio agatuika muka wa muhikania, no matiakomanagia orio. Ni hagiaga na ihinda ria gwetanirira rietagwo erusin. Muhikania ambaga gucoka gwa ithe na kanina ona mwaka mugima aharagiria nyumba kuu gwa ithe mucii. Nake muhikie kwao aharagiria nguo ya muthenya wa uhiki. Uhiki niguo wetagwo ni swin. Nao arugamiriri ake maharagiria matawa ma uhiki. No muhaka muhiki angeikarire egathirange, kwaga uguo ni ateagwo. Muhikania arikia guthondeka giikaro etagirira ithe amuhe rutha athie akagire muhiki wake. Muthenya wa guthie kugira muhiki ni atwaragwo ni murugamiriri wake na arume angi aingi arugamiriri akumutwara. Gikundi kiu kia muhikania giokaga utuku mena imuri na makihuhaga coro wa ruhia rwa mburi. Matioigaga ni maroka, na maita maingi makinyaga utuku muno. Makinya, muhiki na muhikania matonyaga kanyumba getagwo chupa na magakoma, kana na makonana. Naguo shuka wa uriri ukaigwo wiuira ati muhiki oimaga thirange. Andu othe hindi iyo makoragwo magikungwira ni gukena. Muhikania na muhiki macokaga makoima kuu o hindi iyo na magathie kwa mwanake kuria gwekagwo iruga inene ria uhiki thikũ 7. Iruga ria uhiki gwathiagwo no andu aria ete. Kristo ri katuone Kristo akiyira muhiki wake. Nituona muhiki muhikania wake Yahudi uria agiraga muhiki akihuhaga coro na umagaritio ni arugamiriri yake. Na noguo turona Kristo nake areka thiini wa kugwiririo 19 muhari wa 11 nginya 16. Kristo akiyira muhiki wake. Ni nguthoma na ni ndonire iguru rihingukite, na ni atiri kwi barathi njeru, na uria umihaicite witagwo mwihokeku wa ma, nake atuaga cira ona mbara akarutana kihoto. Na moitho make matariĩta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na mutwe ena managi maingi ma unene, na ena ritwa andĩkĩtwo gũtarĩ ũrĩũĩ tiga owe mwene. Na nĩehumbĩte nguo ĩtoboketio thakame-inĩ, na rĩo rĩtwa rĩrĩa etagwo nĩ ũhoro wa Ngai. Nacio ita iria irĩ igũrũ ikamuma thutha ihaicĩte mbarathi njerũ, na igekĩra nguo cia tama wa gatani uria mwega mweru mutheru. Ningĩ kanua-inĩ akoima rũhiũ rũũgĩ rwa kuhura ndũrĩrĩ naruo, na nĩagacirĩaga na rũthanju rwa kĩgera, na niwe ũrangaga ihihĩro rĩa ndibei ĩrĩa ya wĩ wa marakara ma Ngai mwene hinya wothe. Na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ: Muthamaki wa athamaki na mwathani wa athani.
Maritwa macio matatu Jesu etĩtwo rĩ, tareke tũrore ũhoro wamo nĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 11, 13 na 16. Mũhari wa 11 agetwo mwĩhokeku na wama. Ũngĩririkana Mathayo 25 mũhari wa 4 hoigaga na rĩrĩa mũhikania aikarire kana rĩrĩa mũhikania acereirwo. Na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ona Jesu acererwo, ona Jesu oneka taracererwo no arĩũka, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩama thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 3. Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ, nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho. Isaia 25 mũhari wa 9. Mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo ũũ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ na nĩwe twetereire atũhonokie. Ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe twetereire nĩgetha tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa kũhonokania gwake. Ũguo Jesu aretwo mwĩhokeku na wama nĩ tondũ no arĩcoka. Mũhari wa 13 akerwo agetwo ũhoro wa Ngai. Ririkana Johana 1 mũhari wa mbere na wa kerĩ hoigaga o kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũire harĩ Ngai, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo ũhoro warĩ o Ngai. Ũcio ũhoro rĩ nĩ agĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Ũguo ũhoro wa Ngai nĩ tũrona wega nĩwe Jesu Kristo. Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 16 agetwo mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Jesu mũrũ wa Ngai nĩ aheirwo wathani na ũthamaki wothe. Thoma Danieli 7 mũhari wa 13 nginya 14 na nĩ ngũthoma. Ningĩ ngĩcoka ngĩkĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩ, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ, nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene na agĩtwarwo hakuhĩ nake. Nake akĩheo wathani na riri na ũthamaki, nĩgetha andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe mamũtungatagĩre. Naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ndũgathira orĩ. Naguo ũthamaki ũcio wake ndũkonũhĩka ona atĩa. Kiugo kĩrĩa Danieli arathĩte gĩgatwarana na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio atĩ Jesu nĩ aheirwo nene nĩ Ngai ũnene wothe na nĩ arĩcoka gũthamakĩra thĩ yothe. Thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 18 hakoiga ciugo o icio. Nake Jesu agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩkĩo Jesu nĩ aretwo mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Nĩtũgũthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio Mathayo 22. Wone Jesu nĩ aririo ũhoro ũyũ o rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ atĩ gũcoka gwake nĩ ta iruga rĩa ũhiki. Nĩ ngerekano ya iruga rĩa kĩhikanio ĩrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa Mathayo 22 mũhari wa mbere nginya wa 14. Thikĩrĩria. Nake Jesu akĩmahe ũhoro rĩngĩ na ngerekano akiuga atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũthamaki mũna warugire iruga mũriũ akĩhikania. Agĩtũma ngombo ciake igete arĩa metĩtwo, nĩgetha moke iruga-inĩ rĩu rĩa kĩhikanio, nao makĩrega gũka. Nake agĩcoka agĩtũma ngombo ingĩ, agĩciĩra atĩrĩ, ĩrai acio metĩtwo atĩrĩrĩ, nĩthondekete irio ciakwa, ndegwa ciakwa na ngoima nĩ ithĩnjĩtwo, na indo ciothe nĩ thondeke, ũkani iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. No rĩrĩ, andũ acio makĩraria ũndũ ũcio magĩthiĩra, ũmwe agĩthiĩ mũgũnda wake na ũngĩ agĩthiĩ wonjoria-inĩ wake. Na arĩa angĩ makĩnyita ngombo ciake, magĩciĩka ũũru na magĩciũraga. Nake mũthamaki ũcio akĩrakara, akĩrekia mbũtũ ciake, akĩnina oragani acio, agĩcina itũũra rĩao. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, iruga rĩa kĩhikanio nĩ rĩthondeke,
no rĩrĩ arĩa metĩtwo matiagĩrĩire kũrĩa. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi magomano-inĩ ma Ing'aratua, na arĩa othe mũrĩona metei moke iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Na ngombo icio ikiumagara igĩthiĩ Ing'aratua-inĩ ikĩũngania arĩa othe cionire, arĩa oru ona arĩa ega, nakĩo kĩhikanio gĩkĩiyũra ageni. No rĩrĩa mũthamaki ũcio atonyire arore ageni ake, akĩona ho mũndũ ũtehumbĩte nguo ya kĩhikanio. Akĩmũũria atĩrĩ, mũrata wakwa, ũtonyire atĩa haha ũtarĩ na nguo ya kĩhikanio? Nake agĩkira ki. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩĩra ngombo ciake, muohei moko na magũrũ, mũmũikie na nja. Kũrĩa kwĩ nduma, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũharagania magego. Nĩ ũndũ arĩa metĩtwo nĩ aingĩ, no arĩa mathurĩtwo nĩ anyinyi. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, angĩkorwo iruga rĩa kĩhikanio gũtirĩ mũndũ kaingĩra atarĩ na nguo ya kĩhikanio rĩ, nguo ya kĩhikanio nĩ kĩĩ? Na mũndũ angĩheo nguo ĩyo nũ? Nguo ya kĩhikanio nĩ ũthingu wa Ngai. Isaia 64:6. Nĩ gũkorwo ithuothe nĩ tũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩ thaahu, onaguo ũthingu witũ wothe ũtariĩ o ta nguo thũku mũno. Ũguo ũthingu wa mũndũ ndũngĩhota gũtuĩka nguo ya ũhiki ya gũtonya matu-inĩ. Ndũngĩhota gũtuĩka nguo ya ũhiki ya gũtonya iruga-inĩ rĩa gatũrũme, nĩ tondũ ũthingu witũ nĩ ta nguo thũku mũno. Wathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19:8 hagatwĩra atĩrĩrĩ, nake agĩĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama wa gatani ũrĩa mwega mũno, mũkengu, mũtheru, amu tama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa aamũre. Isaia 61:10 ĩkoiga atĩa? Gũkena-rĩ, ndĩrĩkenagĩra Jehova mũno, ona ngoro yakwa ĩkenũkĩre Ngai wakwa mũno, nĩ ũndũ ahumbĩte ũhonokio tarĩ nguo, ona akahumba ũthingu o ta ũrĩ kĩremba kĩrĩa mũhikania eĩkagĩra egemie nakĩo, ona ta mathaga marĩa mũhiki egemagia namo. Ũguo ũthingu nĩguo ũragerekanio na nguo ĩno ya ũhiki. Ririkana, njĩra ya kũgĩa na nguo ya ũthingu no ĩmwe, nĩyo gwĩtĩkia atĩ thakame ya Jesũ nĩyo ĩtũtheragia mehia, nĩguo twĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ririkana, Johana 3:16 ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Atũmwo 4:12 ĩgatwĩra atĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũngĩhota kũgĩa na nguo ĩyo ya ũhiki. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũngĩhota kũgĩa na ũthingu wa Ngai. Atũmwo 4:12. Naguo ũhoro wa kũhonokio ndũngĩoneka harĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Nĩ ũndũ atĩrĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩanaheanwo gũkũ thĩ kũrĩ andũ rĩngĩagĩrĩra rĩa gũtũhonokia. Ũthingu wa Ngai nĩ wa kũheanwo o ũguo tũhũ. Ũthingu wa Ngai ũheanagwo nĩ kĩheo o ro ũguo tũhũ. Aroma 3:22-25. Na nĩguo ũthingu wa Ngai ũrĩa ũheagwo andũ othe arĩa metĩkĩtie, ũgakĩgĩo naguo na njĩra ya kwĩhoka Jesũ Kristo. 25. Ũcio nĩwe Ngai oimĩririe atuĩke ihaki nĩ kũruta thakame yake, na rĩo rĩtuĩke rĩa kũrehithia ũiguano kũrĩ arĩa mangĩkorwo marĩtĩkĩtie. Agalatia 2:16.
nĩ ũndũ wa ũrĩa tũĩ atĩ mũndũ ndatuagwo mũthingu nĩ gwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho, tiga o ũndũ wa kwĩhoka Jesu Kristo rĩ, na ithuĩ nĩ twĩhokete Kristo Jesu nĩgetha tũtuo athingu nĩ ũndũ wa ũguo tũmwĩhokete ũcio Kristo. Ririgithania na ciugo cia thĩinĩ wa Efeso 2:8 nginya wa 9. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndoimanire na inyuene, no kũheo mwaheirwo nĩ Ngai, na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Ririkana Johana wa mbere 1:9. Twakiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, agatuohera mehia maitũ na agatũtheria tũgathirwo nĩ maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũthingu. Mũndũ wa Ngai ndũngĩhota gũtonya kĩhikanio-inĩ gĩa Gatũrũme, ndũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai ũtahĩtũkĩire he Jesu, kuumbũra mehia na gwĩtĩkia atĩ Jesu Kristo nĩegũgũtheria na thakame yake, agakũhe ũthingu wake. Ĩyo nĩyo nguo ya ũhiki, na noyo tu ĩngĩtũma wĩtĩkĩrĩke iruga-inĩ rĩa Gatũrũme, noyo tu ĩngĩtũma wĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ririkana, maruga nĩ merĩ: iruga rĩa etĩkĩri na iruga rĩa aregi. Iruga rĩa etĩkĩri nĩ muoyo wa tene na tene. Iruga rĩa aregi nĩ gĩkuũ gĩa tene na tene. Tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19:17 nginya 21. Ningĩ ngĩona mũraika ũmwe arũngiĩ thĩinĩ wa riũa, nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akĩĩra nyamũ cia igũrũ ciothe iria ireraga rĩera-inĩ gatagatĩ atĩrĩ, ũkai mwĩcokanĩrĩrie iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Ngai, nĩguo mũrĩe nyama cia mĩĩrĩ ya athamaki, ona nyama cia anene a thigari, na nyama cia andũ arĩa me hinya, na nyama cia mbarathi, ona cia arĩa akuue nĩcio, ona nyama cia mĩĩrĩ ya andũ othe, eyathi na ngombo, na nyinyi ona nene. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩrĩa ona athamaki a thĩ na ita ciao mecokanĩrĩirie marũe na ũcio wahaicĩte mbarathi ona ita yake. Nayo nyamũ ĩyo ĩkĩnyitanĩrwo ona mũrathi ũrĩa wa maheni ũrĩa waringaga ciama harĩo, akahĩtithagia andũ nacio arĩa mekĩrĩtwo ruoro rwa nyamũ ĩyo, ona arĩa mainamagĩrĩra makahoya mũhianano wayo, nao erĩ magĩikio me muoyo thĩinĩ wa iria rĩa mwaki rĩrĩa rĩakanaga ũbiriti. Na acio angĩ makĩũragwo nĩ rũhiũ rwa ũcio wahaicĩte mbarathi, o rũhiũ o rũu rumaga kanua gake. Nacio nyamũ cia igũrũ ciothe ikĩhũna nyama cia mĩĩrĩ yao. Ĩyo nĩ ngerekano. Waga gĩtĩ thĩinĩ wa iruga rĩa kĩhikanio gĩa Gatũrũme, kana wakorwo ndũrĩ thĩinĩ wa iruga rĩa kĩhikanio gĩa Gatũrũme, we nĩwe ũkarĩo iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Ngai, ũkuĩte, ũrĩo nĩ nyoni iria nĩ nderi na nyoni iria cia rĩera-inĩ. No yo rĩ, no ngerekano. Ũguo no njĩra ĩngĩ ya gũkwĩra atĩ wona waga gũkorwo wĩ thĩinĩ wa iruga rĩa Gatũrũme, nĩ ũgakua, na nĩ gĩkuũ gĩa tene na tene. Mũndũ wa Ngai, wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa iruga rĩa Gatũrũme, na ũrendwo wĩke o ũndũ ũmwe tu, ũrendwo o wĩkĩre nguo ya ũhiki. Na gwĩkĩra nguo ya ũhiki nĩ kwĩrira mehia maku, nĩ gũkaĩra Jesu Kristo akuohere mehia maku, agũtherie mehia maku na ũndũ wa thakame yake. Mũndũ wa Ngai, wĩ mũnyite ũgeni. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 1:3 ĩtwĩraga ciugo cia gũtũririkania bata wa gũthoma na gũtaũkĩrwo na kũiga maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio rĩrĩa tũrathoma. Gũkenarĩ,
nĩ ũrĩa gũthoma na arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩhĩirie. Kũguũrĩrio 22 mũhari wa 7 gatwĩra, na atĩrĩrĩ nĩ ngũka o narua, gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno. Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 9, ngĩcoka ngĩrwo andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa metĩirwo iruga rĩa kĩhikanio gĩa Gatũrũme. Agĩcoka ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, icio nĩ ciugo cia ma cia Ngai. Kũguũrĩrio 22 mũhari wa 17 gatwĩra, nake Roho ona mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩoke, o ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Ngĩthiĩ kũrĩkia rĩ, tũthome thĩinĩ wa Isaia 55 mũhari wa 6 na wa 7. Haratwĩra atĩrĩrĩ, mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atigane na mĩthiĩre ĩyo yake, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atige kũrũmĩrĩra meciria macio make. Nĩ acokerere Jehova, nake nĩ ekũmũiguĩra tha. Nĩ acokerere Ngai witũ, nĩ ũndũ nĩ akĩragĩrĩria wohanĩri. Mũrata wa Mwathani, ibuku rĩa Kũguũrĩrio 19 rĩaragia ũhoro wa iruga rĩa kĩhikanio gĩa Gatũrũme, na mũndũ wothe nĩ mwĩte, mũndũ wothe nĩ mũnyite ũgeni, nĩgetha akarĩanĩra na Jesu thĩinĩ wa iruga rĩa Gatũrũme. Noguo nĩ kuga agĩe na muoyo wa tene na tene. No mũndũ wothe ũgetĩkĩra kũhenio, mũndũ wothe ũgetĩkĩra kũhĩtithio nĩ Babylon na anyitanĩre na Babylon na mehia make, agakorwo wa kũrĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ, na nĩrĩo iruga rĩrĩa inene rĩa hĩndĩ ya kũrigĩrĩria. Maruga nĩ merĩ, iruga rĩa ũhiki wa Gatũrũme na iruga rĩa arĩa makarega ũhoro ũrĩa wa ma. Ingĩkũhoya wĩtĩkĩre, ũigue kiugo kĩa Ngai, ũmathe Jehova rĩu aroneka. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na Mwathani akũrathime. Rekei tũhoe. Twĩna ngatho mũno Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ciugo icio twathoma. Reke kĩrĩa kĩega kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩkũre no tũharĩrie nĩ ũndũ wa gũkanarĩanĩra nawe thĩinĩ wa iruga rĩa ũhiki wa Gatũrũme. Maũndũ macio mothe tũramaneana harĩwe, tũĩ ti ũndũ wa ũhoti witũ, no nĩ ũndũ wa hinya waku ũgatũma tũhotane. Tũreneana harĩwe, tũkĩhoyagĩra mũndũ o wothe ũraigua kayũ gaka, ũmũririkane thĩinĩ wa iruga rĩu, no tũme ororoie ngoro yake na amũkĩre Jesu Kristo. Macio nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime.